me busy ni hinya muno ukore atumia mebunge makidiscuss uhoro wa Pastor Ben no ukore atumia eri marikirie guthambia nyumba mena tukunia twa guteneka thi makidiscuss ndeto icio na niho ndatigire kumaka na nyumiriria andu aingi muno guku nginya karangu uyu ngamomiriria ngamera tiganai no ri andu maroiga especially nie kuma riria ndamenyire ni ndaingirire kirathi kia andu aria mathiko mao magekirwo kiwanja niguo ndatigire kumakio ni ndeto cia mundu ithanduku riake rikariganio na ikumbi riakwa mathiko maku mathai maingira makiwanja tiga ku discussaga bara iria irarehwo ni mundu ukaigwo kurigania na ikumbi riao nie ni njui mathiko-ini makwa ona ngui ndikarekwe kwiriria ithanduku no kwanyu cigakoma rungu rwa ithanduku ciwe kiruru hau riria ukamenya ati mathiko maku ni makandikwo afauru wa security na jaja matinde makirora nene aria meko tiga kumakio ni maundu ma mundu kagirwo ni family yao ona ndagakomborerwo hasi ne pick up kana andu ao matweitua maikare Nissan thiini we igwo iguru tondu ndirahunjire kiugo kiu JCM nduga gutiri mundu utagakua we uthinagia aria angi we urumaga aria angi acio rumaga ni magakua no nayo urumanaga no ugakua na ndiramacorera kabica kega kore ugakorwo komete ithanduku-ini na kuma umuthi watu agwitugiria ririkana gore ugakoma ithanduku-ini wina baba ya hoiti hana uroretio na iguru kaundu kau ndi makagia andu nako muno na ni itua ria family yanyu gagathikana nguo kana winui hinya ucio wina guo wa gutindika andu ndiraria ciugo icio tondu korwo he mundu ndanacemania nake witha ni ndama wakiri mutumia uyu ari tha cia mwanya na cia biu na nikio atwikire murata wakwa tondu nie ni ndi ngoro ya tha nie mundu iguagira mundu tha and especially ihinda riake ria ibatara mundu ucio nie ni tuhotanaga nake nikio tuhotanaga na karangu tondu nie mundu ngiririo ni thina wene mundu ucio ni tuhotanaga na ringi ni njaragia andu makauga Kandera ni rimwitio Kandera ni yambararagia ngai ndarathimaga mundu yambararagia ngai ni atugagiria ngoro enyihagia no kirio tamenyaga mundu utakinyite hari okinyite onaga wi mwiti riria agakinya ho ni akamenya ti gwitia ni humility uri ya kwihitha. Praise the name of the Lord. Gwenda kwaria ciugo ici na itonye thiini wanyu o igitonyaga thiini wore utumite tuke guku ni kuri thiri ya maundu maria matumaga ngai aige mundu muno andu aria oru ngai ndamaigaga muno no mundu mwega ngai ni atumaga ature muno ngai ndakarekereria mundu mwega akue tene na nikio wona kuri andu makuaga mukoiga ona reke akue tutiraikara na thayo kundu kuriku no kuri mundu akuaga tatafitha atumia ndigwa bakarurungana ciana cia ndigwa igathie mbirira-ini yake kuga ti ta mundu uyu ukua humility and compassion ne revive spirit ya mundu ona egukwite kuma muthi akorwo nduri ngoro njega ajia gucenjia we don't have time. We don't have space in the world for bad people, and especially at a time like this. Praise the name of the Lord. Na niĩ njaragia ma ya gutema ukaje kwa muhunjia ucio ndanangenia ndietirwo gukenie ndetirwo gukanie. Praise the name of the Lord. Tondu haria ndagukaniria ona ni no ho ndikanage ndikanagiria tikuga ni ndire mundu. Praise the name of the Lord. Ona no gukorwo kuri mundu gukukire one tukane go succeed kana guguthi uru, but what I know andu aria ega
God will live to disappoint people who are there to see their downfall. God will always disappoint people who are set to watch your downfall. Na niĩ nĩndĩrerire Mwathani he ngoro njega na ũndeithie ndikanatuĩkĩre mũndũ thũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marathimwo nĩ niĩ ndĩrwaraga. Ta rĩu kũrĩ andũ makona mbica ici marware. Why put yourself in that kind of a situation? Tondũ rĩrĩ tũtigũtiga kũrathimwo, either twende kana ndũtwende, tutigatiga kũingĩra ndege na gũthiĩ airport. Na nĩkĩoro na andũ amwe mũndũ aciarĩtwo mwega, no rĩrĩa ahingũria account ya social media platform fulani akĩrwara. Tondũ tutigatiga gũkururia mabagi tũgĩthiĩ airport. Tutigatiga gũthiĩ Dubai karangu na tutikarĩra rĩngĩ. Tutigatiga kũingĩra mĩkawa mĩnene, tondũ maica maitũ matibĩcĩtwo na opinion yaku. Maica maitũ matibĩcĩtwo na ũrĩa ũrenda. We are not captives of your wishes. Na nikio ndĩrerire andũ, go wherever you want with your capacity, take a photo and post. Praise the name of the Lord. Wathi hajeri wa uji wekerwo gĩcũrũ gĩaku, post. Na uge nĩ mandacu, reke meci nĩ bio tauma cia kũrĩa ranji. Wathi mũkawa ũrĩa wendagio kanyama kamwe ka bacon na mĩciri 5 ngiri 2, post na wĩkĩre. Niĩ thikũ ici nĩ ndehereire rĩu kaũndũ kau gakuohwo meciria nĩ andũ atĩ mekuga atĩ I don't care. O rĩrĩa ndamenyire maica maya ndanairwo ngoro yakwa ĩ wika, ndĩkuĩre ngoro na mwĩrĩ ũmwe, na ndanairwo yakwa. Ngoro yakwa ngũmĩmenyerera ndĩrenda, ndĩmĩtware harĩa ndĩrenda, na ndĩmene andũ arĩa ndĩrenda. Atĩ Ngai aronire ahikio nĩ ũcio hĩni akĩrwo gũkĩmenyerera ngoro yaku. Praise the name of the Lord. We ũrĩa wendete rĩ nĩ issue yau. He handũ mwĩtoro kĩga kĩa mũndũ kĩrahũthĩka mũndũ ũngĩ. Wanjethera mwendwa rĩ twĩtoro rĩ nĩwe ũraiguaga wega. Ĩtithuĩ ithe. So ũrokĩra hanani ndahikio nĩ mwanake rũthĩa rũkinyĩte haha rĩ arokĩra haha rĩ we. Praise the name of the Lord. Arokĩra ha mũndũ ũcio nĩ wakwa na niĩ ndĩ sawa, na nĩkĩo itanoka gũgwetha tondũ we tũrĩ wakwa na tũtikaingĩrana thĩinĩ wa thĩ. Tondũ kũrĩ andũ monaga atĩrĩrĩ korwo nĩwe uma ho rĩ hangiuma hegega, tiga gwĩtonyagia hene hatuĩke hegega. Praise the name of the Lord. Ĩyo nĩ thiri ĩmwe ya kũgĩa maica maraihu, na gĩthũngũ ĩtagwo mind your own. Number 1, and that is the only business with profit. Number 1, the secret of a long life is mind your own. Ati Ngai maronie magũre gĩkari kĩhana ũguo na ndũrĩ. We ndũrĩ. Igue we ndũrĩ no nĩ ũreta ene gĩkari. Praise the name of the Lord. Say hiya Monday birthday no ready mangĩkĩra. Na we wĩ toro na t-shirt yako iburi wajuja. Praise the name of the Lord. Na arĩa ũracambia rĩ mena thuti designer ũtanatumũra kanua kũmenereria kĩndũ rĩ abo wĩrore. We wĩ toro tigana ithuĩ we amba wĩke atĩa bokome tigana aya meja. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũcio nĩ wakũhe thayũ no tũme ũtũre matukũ maingĩ, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ nake mũndũ wa ngoro njũru rĩ nĩ kuoria koria mahĩndĩ make. Mahĩndĩ maku rĩ matuĩkaga weak na ngoro yaku ĩgatuĩka weak the more ũramind other people's business. You have your own life, concentrate with it. Take your time. Karagwa mũrie wega mũno energy ĩrĩa mũrumanaga nayo social media ũngĩmĩhũthĩra wega rĩ no ĩtuĩke mbeca.
nigetha otie kugio ni aria mena cio. Praise the name of the Lord. Are we together? Riria ndajirie ku mind business yakwa personally, no guo Ngai andeithirie. Riu nie ndigie kaka kenyua ni athire na mutumia wake ndimonaga kuria Diani. Mundu atinde akiuga kenyua mathire na mutumia wake Diani. Arendaga muthi. Urendaga kenyua mathie nau. Praise the name of the Lord. Urendaga kenyua mathie nau. Waibaki andu magetha kiria methaga ri mahoyaga me wika ati tigikanitha giki kia JCM kiumira thaa 9 yanyu githe mutumirire thaa 7 na githe ti uguo hari undu ungi aria maraumira 9 ri no ngorona ma complainite undu wene ndukana gutangi. Praise the name of the Lord. Na riria undu ucio kaga gugutanga ni ugeturira muno. Mundu ria mambaneirio na Jesu ri kiria giatumire omwe gakua tene na tene ri ni kwaga ku mind his own. Jesu arabo hau ehorereire moko ti moyo mahurirwo mizumari maguru ti make mahurirwo mizumari no hau akeja kugiana na Jesu we ithe duitaga mwana wa Ngai we ithe duitaga muhonokia we wihonokie no tuhonokie we akirwo ni uyu ungi ucio ri ni innocent ithuĩ twambĩtwo nĩ ũrĩa twĩkĩte no ũcio rĩ ndarĩ ũndũ maandĩko marauga nake ũcio arĩkia kwaria ũguo akĩra Jesũ atĩrĩrĩ wakĩigua nĩ ndakĩmũkania wakinya kũrĩa rĩ ũkandirikana. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kũmenya ndĩ ũ ngĩkinya ikenero rĩ tũgũkinyanĩra nawe gwa baba. Mũndũ ũcio akĩgĩa mũtũrĩre akĩgĩa muoyo nĩ tondũ wa mind his own. Uyu ungi maandiko marauga akirikio guo agikonorwo maitho ni nderi. Eheria maitho maku undu-ini wene. People will lose their opportunities and position ni tondu wa kuremwo mind their own. Heka ndaiguire handu rugiri-ini hakigambwo 4 kamwanya kari hau ri agicuthia kamwanya-ini kau uguo agiturwo ritho na kiara twa na akigwa manja kuga 5 uguo ri ongi ugucuthia gutuika waki mind your own ni ugwiturira muno. Praise the name of the Lord. Utaishi sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Number two, just live according to the will and wish of God. Wacha niwaambie, hii mambo yote tunafanya itakuja kuisha. Ikarata uria Ngai endete. Korwo Ngai yugaga enda andu, do it. Korwo Ngai yugaga athikagira aria angi, do it. Korwo Ngai yugaga wenyihagiria aria angi, do it. Korwo Ngai ni athuire undu fulani onawe umene. Tero ndaigua kogia auga ha hena kaundu kangete turi kahunjia mathie mwahura ruhi muno. Ruhi ru mwahura ri ni ini rĩanyu rĩa maka rĩa menya harĩa rĩrore. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa mũhunjia nĩ kũhunjia na gũteithĩka. Na niĩ ũnyende ndĩ mũhunjia kana ũmene no nginya ngũthũkũme. Tondu woka kanitha ũhothe warega gũka wakua njĩtwo nĩ family yanyu ngũthike marehe bahasha. Hatirĩ handũ tũroranwo either wĩ muoyo kana ũguo kaba wĩrehe njirete come baby. Tondu either wĩ muoyo wĩrehe kana wakua ndeherwo. Na ngĩreherwo nĩ condition nginya kũhoywo mũthenya. Kiturie muhunjia angioneka ri taru kwa jogo ni ndi wa kanisa na watu wote jitagirwo watu kamera ni mukiu mundu mugima gugithika andrare wa kanitha bahasha ni mukiu ni 10 na ki
Yani mundu wa kanitha na maguta ni ugutwikirira na twikete na tuke. Praise the name of the Lord. Ndenda kumutaro kaundu kamwe. Stop wasting your time and energy in crooked life. Choose a lifestyle of value. Onokorwo ni gukenyua ri, do it like a person of value. Praise the name of the Lord. Do it like a person of toginya okuanirwo nigetha uganwo ni unyuire. Nyonaga movie ni athungu makaonaga kirathi kaigano na mekiraga na maekira ice cube akagambia cup na agathi. Inyue mwe no nginya mucuba wike athia mwe no nginya wike athia uthire. And the more you overdo something, the more it becomes poison. Never overdo anything. Ndukanakirie undu muno na to njohi ndiraria uhoro wayo ni maundu maingi muno ndiraria tondu ngikiria ngima irebe no ukua bado ikua ngima ndingika athia ndingikuraga. Never overdo things. Onorata urabetrayo ni andu ku overdo. If you speak, have a limit. Tika gutaburukia cia kinywa gia na limit mugitire. Because andu aria mararuta na nguo view ni arata. And never overdo things to impress. The same people you impress are the same people who will disappoint you. Na niĩ ndingĩũka ndĩmũhunjĩrie hunjie na ndeto cia mũndũ atĩ nĩgetha ndĩmũwin. Ndamũwin then kinyua nĩ mwega ngĩmũwin nĩ ũkĩmũhe mĩgũndai ni ndakũwin then. Tiga gũkenagia ndu nĩgetha ũhane ta wa makua. Never get excitement. Do what you are supposed to do. Niĩ ndĩ haha kũmũhunjĩria ndĩmũkanie hoe njĩke athĩa ndamũwini ngũmũtwara ku. Praise the name of the Lord. Never get excited nginya urutage arata aku nguo umasambagio matwarage moko-ini maria mohegirire kuninana ogetha wone murata waku ni ahakwo. Have limits. Never overdo things. Kinyagia handu fulani. Praise the name of the Lord. Mutumia uria meidi uria wetagwo Ziba oragio ni Daudi ndirenda guteithia family yao ya Saul. He mundu ungi utigarite kwa Saul orio kana kwi mundu ungi utigarite nake akanjia muhahi ekuoi aikaraga ronde bari no ni kionje no oria kana ni kionje orio kana he utigari no wambia horo wa cionje. Praise the name of the Lord. Ungigetio Pastor Ben tigana wonje wakwa worio kana ni ndigarite ndeithike kinyagia haria mundu ariteithikagira. Praise the name of the Lord. Kinyagia haria mundu agiteithikira. Rimwe ni makagio muno ni mundu ingirire affairs ciene ginya mawira-ini tariu uko ndona employees adama. Ndukanakenio muno ni riria ugutwarira adama ndeto cia employee mwenzako wendithiririe hariwe tondu ucio afutwo ndukaneo mushara wake. Are we together? Ndukaneo mushara na tikuga ati ucio afutwo department ile okoigwo muriendagia nyama uriendagio thufea ciake ona ndukuongererwo mushara. Praise the name of the Lord. Na maithori mocio wathie no marigwika kaundu. Praise the name of the Lord. Maithori macio no marigwika. Praise the name of the Lord. Wacha kushinda tu munene nigwenda haukuona na ndamaruka netekirie employee wa kuona omwe kuingiraga office munene ndenda gukuona gwenda kwira atiriri kwanja ukikaigwa mundu wothe wanyihia thauti iyo ni nugu ya mundu
munene gwenda ukwira atiriri niwona ona kanitha-ini ni ndingitikiria mundu andehere horo tocio kwaja nie kanitha gwitu gwakwa ni kuri guingira na kiara nigetha nyambe nyone no wi murangoi munene gwenda ukwira atiriri ucio murata nginya nyihagia thauti okorwo ni turaraniria ari oguo ndiraria mundu wothe winja na wi thiini eke atia mtu afanye nini asikie. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ubaya hulipwa na ubaya. Hiyo ni kitu watu husahau. Nao uzuri hulipwa na angikorwo andu no macokaniririe mishara yao no ria gwi kumu makenie mundu ucio urio marihaga, that means mutumia uyu hari wega ekite. Praise the name of the Lord. Hari wega ekite. Thino uririkanage, what goes around comes. Tuika mwega kuri andu. Nini ngenaga riria karagwa rugama haha akauga ne ndoire ndegenye tondu ndegenye okire moko-ini maku na ni uki riria nguona ndegenye bara ekuite mundu okite Nairobi na tumatangari ri mureciria ni kuigua njiguaga uru mureciria Ngai matu-ini ri augaga atendetwo ingoni. Praise the name of the Lord. How many people can you count magereire moko-ini maku kaundu kau ungirihirwo ni Ngai? Wega niguo turagia mundu thiini wa thi na wona watuika mundu muru ni ukuona kuria Ngai aroragia andu ari oru. Praise the name of the Lord. Na mundu muru kwaja maandiko ni maugaga wega muno mutungatiri maugaga mundu ucio agatoma ta mai make. It is the Bible, it is not me. It is the Bible. Niguo ate agatoma ta mai make. You can imagine we tigororire kahinda gaku kana ga furashika ndwendaga uhoro wa undu uriku riu uguo noguo Ngai onaga mundu muru maitho-ini make. No mundu uria mwega ongagirirwo uraihu wa matuku tondu Ngai niendaga mundu ucio aturanie na andu ake tondu atumbaga twaganiririe thino twaganirire thino. You must become a good person to the person you are seated next to. Lazima uwe mtu mzuri. That is one requirement to long life. Be a good person to that person you are seated next to. Praise the name of the Lord. Tiga ukenaga muno riria thi tari thaka kuri andu amwe, because some people are the reason into why people have tears on their faces. Hakuna siku utasikia mtu akilia juu ya ng'ombe. Ni hinya muno ukore mundu akirira ni ng'ombe tondu nae ungererio ni ng'ombe nikio kugira hario. No andu aria ingi mararira anto mariraga ni kuririo ni mundu. Na ndukana kene mundu akioya gacifu eke oguo ni undu wako. Maithori ma mundu gutata matatagia maundu maingi muno ma mundu. Raria ciugo icio ciri thiri ya muturire muraiu. As I wind up, praise the name of the Lord. In the book of Proverbs 3, thimo ithatu muhari wemwe. Proverbs 3. Praise the name of the Lord. Wengine hata kwa simu yao hawaja download Bible, lakini kuna wimbo ya bola ni enjoy ruothe rwe hauruo. The Bible says na gikuyu na ici ciugo renda ikinyire ndama muno, mwana wakwa tura uririkanaga urutani wakwa, ngoro yaku irotura imenyagirira maathani makwa. Mari guturagia matuko maingi guku thi na uturage muturire wa thayo. Praise the name of the Lord. Kiria twethaga thiini wa thi twethaga muturire muraihu na thayo. Mwana wakwa tura unyitite urutani wakwa, na guku gutire mundu utaciarirwo ni nyina na ithe
na akirutwo mitugo miega tucenjagiria Nairobi. Watu wengine ukirudishwa kwao nyumbani hapa wamelelewa vizuri sana hapa. Kuna siku niliona mtu amepost kasichana kameparara kamekanyanga kikombe mawe ya jikoni na kakikombe kana kunywa chai na kanaandikwa huyu ni muthoni uria riu Nairobi itaga babe sweet girl haga kubwa. No gakinyete higo guo kahunyo kupio muhunginya kanini vio kayanywa na saina gikombe. Tabia zingine sisi huziadapt tukifika hapa. And let me tell you, if Nairobi will change your behavior from a good person to a bad person, you will end up worse. Taisha vibaya sana. Kama mama yako hakukufunza kitu, usiwahi ifanya. Usibadilikie juu. And she is a good example. Damane ale beza, osio ne uhoro uri urima. No mugitindania nake. No urigaya kaundu kega kawinyihia thini wake. Unajua employees wake wanaweza sema ati anakuwa muhambo to you, she might not be tonda kwandikite wikali uri urenda. Ona ninjirigite kiria nyambu tone TV ya JCM. Okay, karage uri arenda. No ugitinda nake ata employees wake, you can tell she is tough where it is needed to be, but she is a mother when it is needed for her to be a mother. Tikabuni nyingi nyonaga cigika kiria project ya guthii children's home atuka igua ni ahuthira 300,000 atware miringiti atware mattresses ciana cia ndigo igakome wega. Sio kampuni nyingi, sio kampuni. Dukana cenjeria iguru uria wahanaga hana uguo. Kitu ya kwanza, sio lazima uprovie watu vile wewe ni nani. What God approves, you don't need to prove anything. Tunamoga riria atari bia atwaturaga nake haha riu kuma riria agire bia ona ndonekaga we. When acio ni andu eri tofauti, uria otari na uria. Praise the name of the Lord. Uria otari kuma tuika pastor riu tutionanaga turakiruta nako. Riria itatwikite pastor ri twanyua nawe na ni ndonekaga. Riu weri ndagutigire njohi-ini ngithie kanitha-ini. Riu ni umwe wa witu acokerere uria ungi kana ume ari ucio ungi akore uria tondu riu ni ndi mutungatiri ri riu niki ngugika kirabu na nikio ndiratira ngira andu na nie ndigatiga kuga uguo. Angorwo wi muini na wi murathime ni Ngai tigana kirabu. Rekera maina nyimbo cia ndaciri maine kirabu to nikio kiao nacio matiuragio ni mundu. No ero ngithi kwambararia moko kirabu ga Jehova we Ngai munene na aria me haria ri no magucokeria tutienda riu we kari ukiakia rutara onao makiuwi mundu wao onao ni moe riu wi haria mbere ndi haku mwathani njetereire muromo-ini were ona hau wega the wanjeri we tondu nao ni moe mundu. Ngai ni uria agatongia aini ake a gospel tondu kuri atongu na matiri maina iravu. I know the likes of Akina Kirk Franklin, they are rich na matinaga iravu. No ndauga uguo na tini ni nyandikite maandiko eti thaburi ugite nyimbo cia Ngai witu ni igongona ri muoyo na ndigatiga kuwa uguo tondu kuri o miaka gakinya ona ugitige kana nete mirugi. That's true. Aragia na andu muraiguithania ruthiomi. Ngai to nginya heana indo cia andu anduma kuri andu otheri. Ngai witu ni ari uteithio wa mundu wake na ni wendo cio uria magwika atia maririaga na mageka atia na makanyua. Praise the name of the Lord. Geraga gacira karia kari gaku
ndamamenyire gake nĩ spare akĩgera gacĩra karĩkũ kau na ndarĩ etukania tũkĩigua endagia spare atĩ arabu andũ arĩa maramwenderia staffs ake rĩ makwenderia spare magacoka magakuma thutha na no twendagia bangi. Praise the name of the Lord. You stick to your lane. Amen. Na nĩguo mũndũ ũyũ arageria kwĩra mwana wake atĩrĩrĩ, stick to your lanes. Praise the name of the Lord. Ha mũico akauga atĩrĩrĩ, na nĩ ndarĩkia rĩu. Ha mũico akauga atĩrĩrĩ, weka ũguo nĩ ũrĩkenagia Ngai, ona wandũ nĩ marĩgũkenagĩra. Praise the name of the Lord. Wona watuĩka mũndũ mwega rĩ, nĩ ũrĩkenagia Ngai, na wandũ nĩ marĩgũkenagĩra. Ha mũico akauga atĩrĩ, tũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe ndũkanehoke ũmenyo waku. Praise the name of the Lord. Never lean to your own understanding. Wĩhoke Mwathani no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna wĩ guoko-inĩ gwake. Wĩhoke Mwathani ũcoke ũmũmenye wega ũtarĩ nganja. So when we speak the truth nĩ kuga nĩ tũmũmenyete tũtarĩ nganja. Ona tuona thĩna nĩ twatigire guoya tondũ nĩ tũmenyaga twĩ guoko-inĩ gwake tũtikahotwo. Ndũgathikĩrĩrie menye wega menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri. Rĩrĩa Anua Lawrence ũrera andũ Jesu nĩ mũhonokia wa kĩrĩndĩ, ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia arĩa marauga nĩ maheni. We nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithia andũ Jesu nĩ mũkũri na gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩ ithe to ũguo kũrĩ. We aragia ma, na nĩguo ndĩrerire andũ, aragia ma andũ macaragĩrĩrie maheni mainĩ ĩrĩkũ. Na ndĩrerire andũ angĩ ũmũthĩ ũyũ ma no ĩtigwo Nairobi ĩkĩoha ndigi cia iratũ, maheni Eldoret o ĩgĩthiĩ no ĩtanakinya Maraba ĩkaigua ma ĩmĩhetũkĩte. Maheni nĩ mega kwa ihinda rĩna na matikaraga, matirĩ life. No ma nĩ life. For you to have a long life, just be a truthful person. Become a truthful, you'll have a long life. Kwaragia ndeto icio because we are in a birthday mood, and a birthday is celebrated when someone is adding a new life in their lives. Praise the name of the Lord. Become truthful to people, to God, to everybody. Become truthful. When you tell people I love you, mean it. Mean it. When you tell people I care for you, show it. When you tell people I am praying for you, do it. Become a truthful person. Because the Bible says that Jesus is the way, the truth, and the life. When you become truthful, you will know the truth, the way, and you will have the life. May you all share a long life with Dama today in Jesus' name. Nyinyi wote muwe na maisha marefu. Shetani asiwaangushe, asione mahali mnapita, na kama kuna macho imetolewa na imeandaliwa to watch your downfall, may that eye become blind in Jesus' name. May you enjoy long life. You will not die a premature death. No one will assign people to kill you. Na ndukane ano moko-ini maria mohigiriire kuninana. Ndĩra kũhoera Dama.